Oriri githurano kia mwaka ukite kirathii na mbere gukuhiriria ateti no marathii na mbere kwiyarira mbere ya githurano giki. Makiaria mari kaunti-ini ya Naikuru, atongoria matiganite kuma kaunti ino maugite matigutiga gwibanga na kugia na miario na atongoria aria marona ta makamateithia hindi ya githurano kia mwaka ukite. Mundu ngota gutwarithia wira ucio thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri, mundu wina record yao na mundu uramenya kiria gitigarite na kiria gitekitwo ri no Ruto. Matongoretio ni mubunge wa Bahati Kimani Ngojiri, atongoria maugite gatagati kari othe marenda giturwa kia mutongoria wa bururi ni marorete na makona mundu uria ungiteithia muingi ni Ruto na ucio niwe makarugama nake. Record ya Ruto tona ni njega, niko turaugire ni tukubanga nake na tukwaria nake, ni twenda tuikare thi nake twaririe mathina maria meho mandu aitu uria tuguikarania tugikaheteithio ni Ngai tumuthure 2022. Oho Ngojiri augite ni gugukorwo na mishemanio ya kumurika mamwe ma maundu maria makenda maigwo muhari-ini wa mbere thutha wa githurano kia mwaka ukite angikorwo Ruto ni akahotana. Ni wega twambirie kwiningiji nake discussion na ni gukorwo kiendelea muno. Ni tuguthondeka andu marehe proposals ciao na andu mathondeke kamiti ya ogone thubukia mungenda atia Ruto atonya giti-ini, ogone Bahati mungenda atia uriongi tuikare tukiaragia. Murugamo uyu ni unyitetwo mbaru ni atongoria matiganite mwena uyu wa Naikuru, matongoretio ni muteti Kariko wa Mwangi. Tondu gucokania nduru ni kukorehaga njira, kwoguo nie ni ndiramanyita mbaru komiti icio mathondekete cia kwaririria uhoro wa economy, cia kwaririria uhoro wa thayu, ithie kwaririria maundu ma empower Mount Kenya. Ithio we are industrious people, tukwenda factories kindu giothe tungihota gutura guku Kenya tu supportwo nginya na finances na subsidies iria ciagirire na gitige ku importwo tondu ithio tukuhota gu supply. Miario ya atongoria ya kuma Naikuru yukite thiku nini tu thutha wa gikundi kingi gia atongoria tangatanga kuma gicigo-ini kia Mount Kenya gucokanira mari na muoroto wa gutemania maundu maria mangienda muingi wa gicigo giki ugateithika namo kungigakinya Ruto ni agacagurwo ta president.